Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kudu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Mwena wa njatha-inĩ na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Theophilus Church kuma mwena wa flyover magĩtongorio nĩ pastor wao Pastor Rufia na Ngai wa muoyo ahote gũthiania hamwe nao ikinya gwa ikinya nginya hĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tondũ Ngai no mwega na Ngai mũtũra muoyo. Thengio mũno Theophilus nĩ gwĩkinyia thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Church njatha-inĩ gũkũ nĩ kuma Mother Church ya Theophilus. Kwa hivyo karibuni sana na Ngai wa moyo athianie hamwe na inyuĩ. Karibuni. Mwathani ũrogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ tondũ wa mweke atuhe nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yake na nĩgetha tũke tũmũcokerie ngatho tũrehe mawĩko make marĩa Ngai witũ atwĩkĩire nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene marĩa tũtangĩhota gũtarĩria. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Pastor Rufia na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ we ũratwĩrorera we wĩ gũkũ hakuhĩ nĩ wega tũnyitane hamwe nĩgetha tũthaithe Ngai nĩgetha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathaa maya merĩ tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai na tũkĩgoca Ngai na tũkĩambararia Ngai tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tũhoe nĩgetha twanjie. Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagwĩta Jehova Ngai witũ nĩ tondũ wĩiguaga Mwathani nĩgetha Jehova Ngai witũ wĩtĩke ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai witũ ũgĩtũthamakĩra na ũgĩtũtungatĩra nĩ tũkũhera mehia na mahĩtia mothe Ngai tũgĩkorwo twĩkĩte Jehova Ngai mangĩgiria Ngai tũkinyanĩre mbere maitho-inĩ maku Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha mũthamaki wa thamaki nĩgetha ũtũtongorie Jehova Ngai nĩgetha Ngai witũ twĩrathimĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ithuĩ ciana ciaku Baba nĩ ithuĩ Jehova Ngai wĩtuĩte matigari maku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgũthathaie Ngai na tũkwambararie Ngai tũ na tũgũkumie Mwathani ndagwĩta Jehova Ngai nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũgĩgũthathaia ndagwĩta ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũgĩkũgoca ndagwĩta ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũkĩigua Ngai tũrĩa ũkwenda mũthamaki na ithuĩ Jehova Ngai nĩ njũĩ Jehova Ngai nĩ ndamenya Jehova Ngai wakorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki nĩ ũgũtũtungatĩra Ngai na nĩ ũgũtũrathima tũkwĩnyihia mũno Ngai twĩ-mbere-inĩ yaku Jehova Ngai tũgĩkũgoca nĩgetha wĩtĩke tu Ngai gũtũrathima ũrathime mũthikĩrĩria witũ Jehova Ngai ũratwĩrorera Jehova Ngai arĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri witũ wa Kenya mũthamaki ĩtĩkĩra tu Jehova Ngai kũmũrathima ĩtĩkĩra Ngai kũmũtungatĩra ĩtĩkĩra Ngai kũrũgama nake nĩ tondũ we nĩwe Ngai ĩtĩkĩra Ngai tũ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene Ngai tũtũrwo ũrĩ Ngai gĩtua nĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũkĩanjia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we tũrenda gwĩta tondũ twagwĩta nĩ njũĩ Ngai nĩ ũtũiguaga gĩtũrathime Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai gĩtũĩka maũndũ ma magegania Jehova Ngai nĩ tondũ wagĩrĩire Ngai rĩĩtwa rĩaku Ngai tũrogocwo na rĩrokumio Ngai ndagwĩta Jehova Ngai nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũgĩthiĩ na mbere Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai amen Mwathani ũrogocwo nĩ ndetĩkia mahinda-inĩ maya tũgũkorwo tũgĩthathaia Ngai reke tũthathaie nawe wĩ kũu ũrĩ
utuko tunyitane hamwe nawe nigetha tugocie tuthathaie Ngai na ni njui tweta Ngai witu ni njui ni agutuigua tweta Ngai witu ni njui ni agutuonekanira tweta Ngai witu ni njui ni aguturathima to Ngai witu ni mwega mwathani orogocwo ko mahinda ma mahwa-ini ma mĩaraho ya muthenya umuthi itikia gwiturania hamwe na ithuĩ na ni njui Ngai witu ni aguturathima ndenda aria matutongoragia na worship nigetha matwanji gututongoria nyimbo cia mahoya nigetha tuhote gwitwara mbere-ini ya Ngai na ni njui Ngai witu ni aguturathima na ni agutwika maundu mega na magegania. Karibuni. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuja sisi leo, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili twaja mbele zako, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Angalie Bwana, angalia Bwana, sisi wana wako tunakusanyika, utuangalie Bwana, angalia Bwana, angalia Yehova, angalia Bwana, angalia Bwana, sisi wana wako tunakuabudu, utuangalie Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, sisi wana wako tunakuinama, utuangalie Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, tunakuja mbele zako, utuangalie Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, ni wewe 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 siku ya leo, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Bwana, angalia Bwana, wana wako twakuinamia, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana.
kwenyeria na nekyo tora kwenyeria maweko makune manene haleluya weka ikeoti Jehova weka ikeoti maweko makune manene Jehova gotirio ketawe haleluya gotirio ketawe Jehova gotirio ketawe maweko makune manene haleluya torazo tiagado nanekyo torazo tiagado maweko makune manene haleluya toroiganewega nanekyo toroiganewega maweko makune manene haleluya toragodadaya nanekyo toragodadaya maweko makune manene ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Simba wa Yuda ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe siku ya leo ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana
Thengiũ mũno kanitha wa Theophilus Church kuma mwena wa Flyover magitongorio ni Pastor Rufia. Asanteni sana na Ngai wa moyo amurathime. Ni worship njega iria mwakorwo mugitunegereria ari muratorera mwena wa TV. Thengiũ mũno na Ngai wa moyo amurathime. Inyuĩ mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, Ngai wa moyo amurathime. Na wewe na ndumiriri ya Theophilus Church mwena wa Flyover koroki text kuri Facebook ona kana YouTube, na nigukorwo ngimathomera mamenye ndumiriri iria mwena cio komegie. Kwa hivyo asanteni sana, na umuthi tuna segment itatu iria twambiririe na worship torere to kuoya breki tugicokereria tugukorwo tugicokereria na kiugo kia Ngai. Ndugaitikire gutigwo na thutha, tukorwo tukirianira kiugo kia Ngai turi hamwe na turathimwo turi othe. Karibuni sana thini wa session 2 na nitukuoya short commercial break na tugicokereria tugucoka na kiugo kia Ngai. Ndugathi haraya iwe momomori wana momorera wana raganeria ithukuri na irema iwe momomori wana momorera wana raganeria ithukuri na irema.
ugioka ukiharagania ugitugiriana ndoke muhe Samueli Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima amani ari kirima ya Moridekai kiria kiriragenia koraga Yahudi mumomori ugioka ukiharagania ugitugiria Yahudi na Moridekai Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima akwandano na irima ciana nenehera ciana nditũhĩra Ngai ũhoro nĩ guoya nake tigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka gĩciharagania Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima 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 Jehova yoririe ngoro yanu ũtheri mũnene agĩaka thabina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire
mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firauni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Mweroreri wakwa wa Theophilus TV murata wa Ngai gaithika orengi haria uratwamukira ore itha wi nyumba wi wira-ini kana wi barabara-ini ngaithi cigukinyere na Ngai wa moyo aturanie hamwe nawe na ature athianagia hamwe nawe. Karibuni sana thini wa session 2 na muthenya wa mothe muratwamukira imwe kwa imwe twe mwena wa Theophilus Church Jatha-ini na Ngai wa moyo amurathime muno na muthenya wa mothe kigongona-ini twina kanitha wa Theophilus Church kuma mwena wa flyover magitongorio ni Pastor Rufia already nimekinyitie theni wa studio. Karibuni sana mutukarigano twe live mwena wa Facebook mwena wa YouTube anaonyo muratomokira TV ne shenyu. Karibuni sana tukoro tukigira hari session 2 tukoro tukirianira kiugo kia Ngai turi hamwe na turathimaniro twi hamwe. Karibu sana pastor. Amen. Mwathani urogocwo. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Niwe ntondu wa Ngai ni tondu wa kamweke gaka kagi oka nigetha atwaririe nigetha atutungatire na nigetha tutigakinye handu turwo ni hinya. Mwathani urogocwo na to Ngai witu ni njui ni atwendete na wendo wa magegania nikio atwaragiria maita maingi nigetha tumwende nigetha tumukumagie na nigetha tumwambararagie na tumutiage mahinda mothe. Mwathani urogocwo ndenda kumwariria muthenya wa umuthi ni tondu Ngai witu utwarire tukio kia Ngai ni Ngai we mwenyewe niwe waragiria andu ake nigetha magie na hinya na nigetha momiririe nigetha matikamake. Mwathani urogocwo na tugukorwo gatagati-ini gaka ni tondu wa mahinda maria bururi witu uragerera maundu matigaine na to maumuritu maringi ma muturire ni ngwenda gukwira na ngumenyithia ati kwina Ngai matu-ini kwina Ngai uracuthiriria andu ake aria maramwihoka na aria maramweterera. Mwathani urogocwo arauga tutikamake na tutige kwainaina kuri aria maika bande-ini ya Ngai ni to Ngai witu ari giti-ini giake kia uthamaki na no arakuona. Mwathani urogocwo kiria ngwenda gukwira muthenya wa umuthi nigetha Ngai witu aguthamakage na agutungatagire ni uhoro wa manuka na thenge thiini waku no horo othingu. Mwathani urogocwo na we ni urionaga Ngai witu agigutungatira ni urionaga Ngai witu agikurathima ni urionaga